Atumia aria makomete wadi-ini ino thibitari-ini ya Thika mauritwo murigo wa giconoko na kumenwo uria makoretwo naguo kwa ihinda kumana na murimu wa fistula. Ciega cia mutumia cia thiini cigathukanio ni undu wa kuhinywo ni kiongo kia mwana. Riu hagagia na karima, hagaturika karima, na karima kau niko koimira mathugumo kana kioro. No gakora thaa ciothe matinda makunyitire maniru ikamenya thina waku ri ni gukorwo ikarangite no we menya we mwenyewe kwina matibabu. Nduta Nyambura arauga ndari undu atonete kumana na thina uyu uria watumire biacara yake ya gutuma njuiri haragane tondu ndangiikaranirie na andu. Ni ndete customer nyingi muno kwanza twana tondu kana gwakindira gatagati ka maguru gaguthikira mamundu wake ndigakindu ringi ni mutumia uria niki ni gukorwo anuga mathugumo. O uria mundu aikarite miaka mingi ateguthondekwo noguo ukoragwo na hinya guthondeka. Ona andu a nyumba aria magereirwo ni kumunyitirira matiarugamire nake na cieko ta ici ndagitari marauga ni itumaga atumia amwe mecirie kwiruta muoyo. Ngamana ni muthuri wakwa ni hakinyire handu muthuri ginya ndenda kunyona ndarenda ginya tuikaranie wakoraga nyana rumu yake kana gathi akoma rumu-ini ya ciana kana kanjira muthini muno ngakome rumu ya ciana. Mutumia ta ucio ndahotaga guthii kanitha-ini kana ngwataniro cia atumia kana ona thoko ona guthii kwene ndangihota tondu ni araita mathugumo na kioro na ni aranunga. Kambe ya thiko kenda ya urigitani wa fistula iria irahaririirio thibitari-ini ya Thika ni iteithiriirie atumia 60 aria monete utheri na mehaririirie kwambiriria uturo kuma haria waharaganiire. Andu ni metigagira kwirwo mathina maria menamo na nikio Kenyans at large matienda guthii for screening metagira kinya murimu tuike muru nigetha mundu agathii thibitari. Thina wa fistula no rigiririo na njira ya mutumia uria wohete nda gutigirira ni athie thibitari niguo atarwo atanaheo mwana. Guku ataramu makiuria gukorwo na mathomo ma kumenyithia atumia mitaratara iria mangihuthira niguo matigekore thina-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.